Nĩ wathi mwerũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũkĩria SACOO ĩno ya Harambee Sacco na njĩra ya mwanya magĩikia ndoano yao kũrĩ andũ ethĩ na arĩa marĩkĩtie gũthiĩ ritaya. Harambee ĩna members kuma thirikari, andũ a biacara, kwĩna andũ a boda arĩa marehaga igana daily, hena andũ a jua kali arĩa mendagia gĩkomba na nĩ macivaga bado na Harambee, twĩna arĩmi arĩa bado macivaga na Harambee. Na wa save nĩ ũkũhota kũhoya mbeca almost up to 6 times bia iria usavete nigetha maundu maku biashara ciaku itikahote gwika ati ihote gutherema nigetha we ta murimi we ta mu biashara mundu wa biashara uhote guthie na mbere na biashara yaku. I would like to own a house in Kilimani, which ordinarily I would not be able to buy land and construct. But if Harambee Sacco would build those houses and sell shares to us in terms of like real estate investment trust, then that is something that I know that I own a piece of it. Maratanya kugucĩrĩria arĩa marĩkĩtie mawĩra na njĩra ya gũka na mĩtaratara mĩerũ ya ũrĩa mangĩigithia mbeca ciao nĩguo mahote kwĩmathĩra ũboco mũnene. Kiria twiraga members yaitũ nĩ usave kanini igakinyaga handũ kahota kuhoya bia nyingĩ ugeka biashara ciaku na ugateitheka. Tariu hemo member ukoragwo na roku okire na kehoya 35 million ena biashara ya duka ifaraini na ni o ngari kihituka ikahitukira biashara yake andu makaria na asevaga o muthenya 100 we wi hau mucie we murimi wa iria no uhote gusave na Harambee na uhote gukomba na uhote kuongerera ng'ombe ciaku na uthereme maisha maku na ma ciana ciaku magire. O mwaka Harambee no irecoka ikuhe dividend ya 15%. Once you join, you are a member forever. You just continue being a member throughout. And we're also encouraging our senior citizens to be passing their pension through Harambee Sacco. What is it to build another financial institution somewhere and you leave your own house, Harambee Sacco, where you have been with them for 40 years plus? MBEU NJITHI makĩhũthĩka ta meri ya gũkua rũciũ rwao nĩamu rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga.